Ona hingwa ni angi ni athire na agika ati no wakire yari oyo wa inanda oyo wa isi cia kuhihinywo citagwo ndu keyboard microwave akire muguru microwave isi cia ni mwana ke oya agagithigara uguo na kumbe kiigana uguo kumbe ni bangi aka rwimbo rwakora rurerwega ene kora tikanere mundu na ni akira pio this is a true story yes itanagwa kiugo-ini wega ri ngathie heguo kwa ici njiro ireko ngai ikombe icio ni citu ndeto uguo nyuete ri ona ni kuingira ndaingira ngikora mwana kera wa marebe alafu na ni aratheirwo kanitha-ini ati ni arenda kwĩita na agitungatwo riu ri Tuesday yarũmĩrĩire ri ni ũguo ngĩũrũria thuruarĩ ciakwa ni nyendagia thuruarĩ ngĩũrũria ithu mũtikĩrĩ ndendagia na kĩrĩa ũranyendeire nĩ kĩregeru mũno nĩngũre hau kwĩna tũngĩ tũnyitu nginya twarũme tũtũ twa kũrangĩra wĩra wega nĩngũrehe ngĩigua nĩ ng'arire niĩ gacaru nĩ kũng'ara nĩ takĩ ngĩmunda kuo o hĩndĩ ndaikara ũguo rĩ ndũgamĩte na mĩrigo yakwa kũhana atĩa andũ manyotire nĩ ndagire nginya ha gũikara thĩ nĩ kũruta mastress ona gũtirĩ gĩtĩ gĩa gũikara niĩ ndanjikaragĩra rĩrĩ nona rĩu harĩa ha mwendia harĩa hakorwo hairigĩtwo ũguo cine tabu-inĩ good hau njĩrĩgĩte kũringa thĩ nayo hau rĩu na mĩrigo ngoranĩte na gĩthuri kĩngĩ gĩtagwo kamandũya akĩngũrĩra nginya ngĩwĩra ngĩhinga wĩra nĩ kũhinga wĩra gwitũ hũka nĩ gũikia indo mondo ũgarũrũka kanina ndaharũrũkire nayo ta noguo hetĩtie kĩhonge rĩu ngĩgĩthiĩ hau thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ anjĩrire kĩrĩa endagia ndekagĩra we nĩwe wanjĩrire mona mũmbia kĩrugaga na angĩ rĩu nĩguo hathiaga ũguo nĩ ũndũ wa nginya baita ũguo ndaringa thĩ andũ monire katimba atĩa atĩ methomeire ũguo no na niĩ rĩu ngĩrĩkaga wegwe rĩu ndiramaka rĩu rĩ niĩ ndona nyendete kũnyuĩra hau niĩ ngĩingĩra ngathĩtio na mĩrigo yakwa ndĩmĩturanagĩra ũũ ngamba ngaringa ngacoka nganiĩ ngĩenderea na niĩ ndakorire kũihũrĩte ũguo reke ndĩmwĩre na nĩ thaa thita cia ũtukũ cia mũthenya andũ mareruta wĩra wa ici njiro gũtirĩ atakĩrĩ gũtinda maratinda maringa mathiĩte ona makanga akĩiyũragia kiuga beba wawili agateng'era ng'a ũguo thiĩte rĩ ngĩkora nĩ gothe nĩ kũiywo nginya harĩa njikaraga rĩ hati rĩu niĩ ngĩturanĩra rĩu nĩ ngĩnengererio harĩa gakona-inĩ handũ hakĩtio na kũu gakagio ndimu mũtikoneke nĩ ũndũ wa mũthenya ngĩigua atĩrĩrĩ gacaru alafu ngetua tinie ngai ngĩmwĩra ndũneange kutu na niĩ ndiuma itaringĩte igĩrĩ agĩũka kũnjĩkĩrĩra rĩ wandarama akĩgĩa ngoma akĩmenya ndekũnyanĩrĩra rĩngĩ agĩũka gũkũringaringa ũranjĩrigithia nĩkĩ tondũ mũkĩrĩ o hamwe nĩ kanitha ũmwe ngĩmwĩra hĩndĩ kĩmwe no tige ngoma ndigithio gũrũ kicĩrĩ ĩno akĩhitha maũndũ rĩu endera nginya na marĩtwa nyina hero ĩka mũgũrũki yakwa nĩ ũhoro wa no rĩu rĩ tondũ mũkungi akorie mũcemi rĩ rĩu nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ wona nginya makĩhũra ndarama ta mekũmĩatũra rĩ makorwo me mathondekete mũmero na me kanitha ũranarariga akoragwo koro igũrũ ũgeciria nĩ Kristo atũire na kũu nĩ Kristo wa mwĩrĩ nĩ kĩirũ ona ũkauga atĩrĩrĩ ona no nĩ ona athiĩ ũguo rĩu ingĩrĩte kũingĩra no nĩ ngoma ĩratwara ti ngoma nĩkĩ ndũra mũthuri ũrĩa nĩ okĩte nake no amwĩrire ũkage gũtũhunjĩria mĩciĩ rĩu no rĩu kĩũria nĩ atĩ niĩ mũnjuana kũyũ rĩu ndatweterere sana nĩ ng'aragu nĩ nyonaga toka ona nyonaga tatakorwo biũ nĩ kĩrũma niĩ no akinya ndĩhe mĩhang'o rĩu rĩ atĩ rĩu rĩ ngai ũyũ nĩoka mũnjia nĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ũcokete ũrathondekire nguvu ya kĩrĩa nĩ uge amen andũ mamwatani gũkĩrĩega
Nĩ mwangenia nĩ gũkora mũrĩ o gũkũ. Karibu. Nĩ gũikanĩra nĩ kũiganĩra. Mũtumia ũcio Kagure rĩ, nĩ rutwo ngurubu-inĩ. Nĩ urĩ. Nĩ gũikanĩra. Ndekikare. Ona ndigũikara mũno. Hihi ngwendaga o rĩrĩ. Ũkĩmũgeithia ikĩmenyaga ũrĩa mũikarĩte. Nĩ ũgũtũhe time tondũ he kaũndũ tũwĩkaga ka ngurubu. Kiugo gĩakwa no kĩmwe nĩ kĩnini tu. No rĩu wagaga gũtweterera kanitha-inĩ nĩkĩ tondũ no ũgĩtũme. Hena mũthenya wa mahoya. Rĩrĩa waheo wĩra wa ũtungati-rĩ, nĩ ta mũrĩithi. Na ndĩ mũrĩithi-rĩ, na nĩkĩo twĩtagwo pastor. Nĩ mũndũ wa kũrora andũ ng'ondu ciake. Ng'ondu cirakĩrwo nginya ciĩ kiugũ thĩiniĩ. Mũtakĩrĩ kiugo thĩiniĩ. Twĩ kiugũ thĩiniĩ ithuĩ tũtikaga kanitha ndũtũtagĩrĩre kũu. Ndinauga kiugo thĩiniĩ tondũ nĩ gũthiaga ũguo kona ng'ondu nĩ rauma ĩgĩkaga atĩa. Na rĩrĩa kaũndũ ta kau koneka rĩ, nĩ kahinda kanini ndingĩaria mũno, nĩ kahinda kanini mũno tondũ rĩrĩa ndĩ mũtungati-rĩ kana rĩrĩa ndĩ mũrĩithi wanyu-rĩ, ingĩona ng'ondu ĩmwe nĩ ĩrauma ũguo-rĩ, ndiaga kuga tondũ ingĩaga kuga nĩ ũndũ ũcio ningĩ nĩ ũgũkorwo nĩ niĩ ndĩrahĩtia. Na nĩ twĩrĩtwo ibuku-inĩ he kĩrĩa atĩ rĩrĩa wona gũthomaga ibuku nyingĩ. Okay, gĩtige ũhoro wa ibuku nĩ ingĩamũthomera hanini no hatikĩrĩ na thĩna. Kuma Jumapili-rĩ mũkĩrĩ o kuo? O wega. Rĩu tũkĩrĩ no thikũ igĩrĩ ningĩ tuonane o rĩngĩ. Tondũ ũmũthĩ nĩ Friday. Na nĩkĩo tũkugaga atĩrĩrĩ, ũtigane na kĩo tu tondũ no thikũ igĩrĩ. Nĩkĩo ndamba gũtiga kiugo. Tondũ kiugo ndĩkĩrĩ nakĩo. Rĩu maũndũ marĩa ndĩ namo-rĩ, no marĩa ma mĩikarĩre tondũ ingĩaga gũthiĩ ngĩrũngaga icũrĩ hanini-rĩ. Mĩikarĩre yakwa ya kanitha. Toguo tũikarĩte wega. Mwĩ kanitha, mũkoragwo ndĩ mwĩ kanitha. Kanitha ti nyũmba. Kanitha nĩ rĩrĩ, nĩ ngoro cianyu. Nĩ ũĩ nĩ tũĩ. Rĩu-rĩ, na rĩrĩa ndĩrakĩona ũguo, niĩ ndĩ pastor wa Ndahuhu ngona handũ hatirathiĩ wega. Na hatirathiĩ wega. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩa irathimo ciumaga kuma igũrũ. Na rĩu-rĩ. Na ngĩhoya ũguo roho nĩ anjaragĩria. Na roho anjarĩria ũrĩa njĩra nĩguo njũkaga ngeka atĩa. Niĩ ndĩ kanua ka roho. Rĩngĩ maũndũ marĩa njaragia-rĩ, sister Kagure-rĩ, ti maũndũ atĩ ndutĩte niĩ ngoro-inĩ. Maumĩte na igũrũ. Wewe ni chombo. Mimi ni chombo cha habari. Nĩ waria ma sister Gacaru. No ndwĩre ndĩrakĩigua nĩ ndĩrakĩmenya maũndũ rĩu ndwĩ rĩu. Kwĩragwo atĩrĩrĩ no ũtongorio nĩ roho kana ũtongorio nĩ mwĩrĩ. One rĩu we dada. Na nĩ kũrĩ rĩrĩ, na nĩ kũrĩ ngoma yaragia. No igue mĩgambo ya ngoma wĩcirĩtie nĩ wa Ngai. Nĩ ũkuona ũyũ ndahonokire tena nĩ kũigua nĩ ambĩrĩirie kũrikĩra. Dada wariria rĩu-rĩ one twĩ hau. Na nĩ kũrĩ reke hunjia, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩũkaga kĩhananĩtie kĩu ũrahoya. Ngoma akũrehe kĩndũ kĩhananĩtie na kĩu ũrahoya. Wĩcirĩtie nĩ Ngai agoka ngoma. Hallelujah. Rĩu-rĩ mwathani agocwo. No mũkunũre ũyũ ahunjagia gũteithagia. Nĩ ndona ũguo. Handũ habe ũrũrage arĩ we. Mũtikima na gacai ngiri. Rĩu mũthũkũmaga-rĩ. No ciatigwo ũkĩndehete. Ona kũrĩkwo na irio mũndũ nĩ akĩheagwo, pastor nĩ aheagwo, no ticio ũkĩndehete. Ngũrehetwo nĩ rĩrĩ. Ndeno nĩ hũtu mũhunjia. Ũyũ nĩ ũthendi arenda. Ti mbeca ndĩrenda. Mũtikire yarĩkie kĩ atĩ. Haha ekũgwetete ũhoro wa mĩikarĩre. Na ti na ũũ na ti atĩ nĩ haro twĩ nayo. Niĩ mbũri ciakwa, ng'ondu ciakwa. Amen. Na ngauga nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũmona njĩra ĩrĩa ĩrĩ nũngarũ na njeke. Sister Kagure. Pastor. Ti na ũru no he tũmaũndũ ngĩona ngĩte ngakĩigua gũtarĩ twega. No mũndũ gũtirĩ mũndũ ũteite na kaũndũ gake. Roho nĩ anjarĩirie
Akiuga wambĩrĩrie na Kagure. Na nĩ mũkũhe kahinda mũtikambe kwaria reke roho wanjarĩrie. Kagure roho nĩ aranjĩra ti roho ũrakũnyita mũru no wĩna roho ũrambũra kana kũrigania na maũndũ rĩngĩ ma merirĩria ma mwĩrĩ ma thuri tondũ rĩrĩa ũrekĩra nguo ingĩ nĩ ũrahĩngĩca andũ. Nĩ nyonaga rĩngĩ wĩ harĩa ũguo ona pastor Mũrĩithi na nginya aya leaders na kĩ ona maitho rĩngĩ ona mũndũ handũ arore kũrĩa kũrahunjio maitho meha ũngĩakĩrora kana hihi nĩ ũgũikara ũru hanini ndũĩ nĩ maroho moru macio nĩ roho ũtarĩ mwega na ngona ngwĩre mwĩhumbĩre wakwa ti mwega. Ũyũ nake na abotige o hau reke twarie ũhoro wakwa. Twarie ũhoro wakwa akĩarĩkia tũmũri kĩũria nĩ cikũiga niĩ nĩ ndĩraigua ta itagweterera tondũ rĩu we nawe rĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ roho wa gĩthagathago na ndiũ kana nĩ kĩ gĩthagathagetie kĩorekĩrio nĩ ndũĩ nĩ ngĩũĩ kũrĩa ũrekĩrio prescription nĩ ũrathiĩ rĩmwe no nĩ kũhoteka ũkanyitwo nĩ roho wa kũng'ara ti kũng'ara we tũirio nĩ matata thuya. Acha ti matata. You don't drink water. Roho ũcio reke nawe nake ũyũ nĩ gũtuĩkĩte kana kuoneka ndingĩwĩ totharia no njugire kũgĩa na andũ maraingĩrana rĩngĩ atikĩrĩ na angĩ mena atumia angĩ mena mũkahia na tumutu uga ũmaraya ndikuga nĩ ũmaraya no nĩ tamaa ya nena tamaa merĩ tamaa okire ũguo ni about rĩu ona ũkĩthiĩ ũkĩrĩkĩria warigia rĩ ndendo mere atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩa gũkwĩra atĩa wanjĩrire njĩkagĩre tũkuo tũkuhĩ haya abotige nĩ ndĩraria rĩu endo we ndwarĩirio nĩ roho na ndakwĩra atĩrĩrĩ roho no wakwarĩrie kana warĩrio nĩ mwĩrĩ ni ingiuga haha nĩ mwĩrĩ wakwarĩrio ni anjĩrire atĩrĩ ekire ũguo akĩnjĩta wabici akĩnjĩra Kagure ndakũrora ũguo kanitha ĩno yothe rĩ we nowe ũkoragwo ũrĩ figure 8 uga ciugo icio kati cio wanjĩrire ndiamina abotige atĩ nguo nguhĩ mbere ya andũ akĩnjĩra tathiũrũka niĩ gĩthiũrũka abotige igana 19 kana 80 akĩnjĩra atĩrĩrĩ teka ũguo gĩka ũguo akĩnjĩra niĩ Kagure nguonaga ũguo nĩma ndathekire ĩno nĩ biga 20 ĩno ti no ũreconire iromo abotige reke niĩ ndĩkie ndũnine wĩira ndĩraruta akĩnjĩra Kagure niĩ nguonaga ũguo ngaita maithori nĩguo anjĩrire atĩ arĩ harĩa atĩ kũrĩ mũthenya anyitire Bible ũguo moko makĩregera andora akĩnjĩra niĩ Kagure niĩ nĩ ndakũhe rũtha kanitha njaga ikĩraria ni akĩrĩ we waheire rũtha atĩ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ na wakinya kanitha-inĩ rĩ atĩ ũgakinyaga ũguo rita rĩmwe rĩa kerĩ ona maita merĩ ũkahĩtũkagĩra mbere yakwa nĩgetha rĩrĩ ngaiguaga mwĩrĩ wakwa weka atĩ wahũa no waigua ndaugĩte mbere yakwa ti mbere ya no ũrĩa mwĩrĩ wahũa igua atĩ augĩrĩte mbere yake nĩ Kagure ikara thĩ nĩ ndanyita nĩ wona ũguo arauga atĩ nĩ ũrahĩtũka mbere ya pastor Mũrĩithi ndarenda mone arenda we one arĩ we kai ũgũkaga kũmonia nĩ ũtanjĩrire atĩ ũkaga kũmonia rĩu ni njĩkaga wendi wake na rĩu in fact kũrĩ botiga rĩu nĩ ngwaria ongea initoke akĩnjĩra atĩrĩrĩ tarĩu ona kũrĩ gakuo andumithĩirie ga Sunday akinyĩte unjo witũ siniongea ukweli rĩu gakinya hau rĩ ũgacokera ũkagwĩka atĩa naranjĩra atĩrĩrĩ naranjĩra atĩrĩrĩ reke kwanza nyambe njuge kwayo raumire gwakwa thaa cigana ndũĩ thaa inya
thaa inyanya Cio ndamuria atiriri riu mama Mutigana kanitha na niĩ ng'are no igua uachane na mũmero yangu. ara ndamuria atiriri riu mama kanitha ri ekuga umako anjira ati Niĩ arenda nyote nawe ndaranyota. Rĩu we mũhunjia rĩ Gwe tiganu wa nĩ nyota ya ciĩga. Tindia iwega ona tiga ũcoka kũhenagia atumia na mwathani mũrathime. Wenda sana. ani riri roho riu Na nĩ tũgũkwanĩka. Ekotira ukinyunira ritho ona riu aranyunira ritho nĩ gũtiga ngiri Kana twanĩke ũhoro ũyũ. Hiyo kanisa tunaangusha leo. ngorera njimu Ndirigete kũgũra nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩ mũndũ nĩ gwĩkĩra kĩndũ. Kwagũrekererwo kĩndũ. ũkĩgũrĩra nji Ĩno nĩ ũmũthĩ. No macio nĩ makanitha macio. wendaga mũhiki Na ndũgatinda gũka gũtũthumbũra tũigomano citũ. no karoraga figa 80 ĩno ti figa 80 nĩ kũrĩ figa 80 ĩno nĩ figa 20 Tũrwekĩra minita ici. twĩkĩra nguo tuone Tiogo wonaga. Ngai tia kũhutia ruo totia mwathani. Maũndũ mangĩ nĩ atĩrĩrĩ Wĩ mũndũ ithe tumĩte atĩ tũgathiĩ hebeni. Nĩ kĩgatũ magoke gũtangatha nyota yakwa na weno ndunyotokaga ndeto ĩno. Weri Weka pesa tukule la. no twende tũrĩa tu atu that thausa Hapana, 30. no that no twende tũrĩa tatũmũhunjia Teka guo ĩ. ndigũkĩte Ndanjekerera keiro igere niĩ ndirenda ithatũ. we Nieke Kenya una niekea. Mwathani akũrathime mũndũ akari Itumagare. rĩu ũngĩtĩra kanitha kau angĩka atĩa mũndũ nĩ eriraga kĩrĩa kĩratũma Nĩtumagare iyo. arĩ muthenya ndatirite ngatiahunjĩkirie akira kagure wiko wake Niĩ mũmero nĩ wanirie nĩ tũthiĩ ikambi. ndaigua ũru tondũ nderire Ndũngĩaga kũigua ũru ũru. gũcokia nyũmba Ndũkwenda ndũgatwete ng'ondu rĩngĩ. Mimi ni mwanamke unasikia? mũtigĩteithĩka Mimi sio kondoo. thiĩ mũkarĩkire kuma bũrũri. we Ndianjĩkĩra ciakwa tana rivasi. oh we ona ndakĩgũra kirendeti Ũgoka rĩngĩ. Ndikanyota rĩngĩ. Ndikanyota.